Ugoko Neko Kikuyu podcast. Guys, kwela video no ya Kindiki dona ege trendy and I'm just thinking about it. Now, kitho Kindiki arera legathe wagacugwa terere. Muthe hena kore ekoragia ndiamenya guthiite ko. Akamwira terere. Ati ni akoretwo akiaria muno. Legathe wacugwa. Ati ni akoretwo akiaria muno. Ati ni akoretwo akihura githori muno akimuikagia ciugo nduru. Kindiki akira legathe wacugwa terere. Ni magacemania thĩinĩ wa by election ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Olkarao kũrĩa gwĩtwo Nyandarua County. Ũguo Kindiki arauga. So see, the funny thing is aya andũ a mwena wa thirikari meharĩria ũrĩa magaita mbia kũrĩa. Kama mwĩkĩre video meharĩria ũrĩa magaita mbia kũrĩa Nyandarua. And let me tell you guys, mbia iria cigaitwo kũrĩa Nyandarua nĩ nyingĩ gũkĩra mbeca iria ciaitirwo kũrĩa Mbeere North. But now andũ ground nĩo maka decide. Kama mwĩkĩre video raici thĩinĩ wa by election tũrorete kũrĩa mwena wa Olkarao. Tondũ Kithure Kindiki nĩahĩta ũũ, Rigathi Gachagua na kĩama kĩa DCP nĩo magĩrĩirwo gwĩkĩra candidate kũrĩa. Matigetĩkĩrie atĩ Jubilee mekĩre candidate kũrĩa. No, Rigathi Gachagua nĩekĩre candidate wa DCP kũrĩa mwena wa Olkarao. Ndagetĩkĩrie Jubilee mekĩre candidate. Egetha ĩkorwo rĩu nĩ gũthimana hinya head on ya Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi Gachagua head on kwĩ Ruto. Guys, ndamwĩra kĩtĩo kĩnene mũno. Subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu podcast. Try video no ya mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki ũrĩa arauga na angĩkorwo hinya notification button. Kindly hinya notification button. We are road to 50,000 subscribers. Kindly subscribe. Na mwenda kuni support directly. Thank you so much. Na gewa matuine amadwe. Nyumura ya Kikuyu podcast. Nyinyi ni watu wa nguvu sana. May God bless you for watching video ya tuagikira wa Kikuyu podcast. Ina video ya Kindiki. Si alikuwa video huko anaiba chakula ya relief. Sasa small minded person, mtu wako na akili kidogo. Saa hii sasa na kutuvuruga hapa. Na nimemwambia wachane na mimi. Sijaanzana na yeye. Hanijui. Huyo mtu I will embarrass him. Alikuja na hiyo kifua pale mbele. Ngenge. Oh. Who is this? Huyu sasa ni nani? Nikamnyorosha. Ni kweli si kweli? Mudhende rifaya si fire. Alafu kikarudiwo. Ikasemekana iko MCA 2 ya Evurore na Muminji. Si alipiga nini? Ngojeni iko by election inakuja Olkarao Nyandarua. Tutakutana na huyo mwanaume hapo Nyandarua. I am telling you. Mimi nangojea tukutane na huyo mwanaume. Na hiyo kifua yake anajipiga. Mburaga nietie matira. I'm telling you. Guys, ucio nĩ Kindiki akĩhĩta akĩra Rigathi Gachagua macemani kũrĩa Nyandarua thĩinĩ wa by election. Ĩno by election ĩgakorwo by election ĩmwe nditũ mũno. Exact time Rigathi Gachagua mebange wega na team ya opposition na andũ amakoretwo me thutha wao. Ati angĩkorwo aya nĩ maruta mbia ona metĩkĩre kũruta mbia, they need to do that. Yeah, they need to do that. Mathiathi kũrĩa ũguo ona makĩruta mbia ona mang'eng'ane mambie kũruta mbia. One thing I know ni ati regime no ni gwikira mbia nyingi muno kũrĩa. Todo this by election nio eco determine. Kaneka determine muno
guthie forward uria Mount Kenya ika behave thini wa githuro kia mwaka wa 2027. DCP yahotana githurano giki kia kuria mwena wa Nyandarua Ol Kalou constituency. UDA igukura iheretio thini wa Mount Kenya region. Andu Ol Kalou mamenya atiriri, it's about kuigata must go. Kogu ona maheo besha, they need to mark. Aya ni mauka na bia nyingi muno tondu mena bia, taxes ya Kenya mena cio. Andu Ol Kalou mafati kumenya atiriri na video na makinyire, ithuĩ ta agĩkorwo twenda kuonia must go atiriri, tutiramu tabura thĩinĩ wa Mount Kenya region. It's not about Kindiki na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. It's about Rigiji na Ruto. Not Kindiki na Rigathi wa Gachagua. It's about Rigiji na Ruto. So, like a DCP ikahotana. Na kwana candidate wa DCP thĩinĩ wa by election hiyo. Kwĩna ũrĩa by election hiyo igakorwo na ũritũ, arĩa makona ũyũ nĩ candidate wa Rigathi wa Gachagua, DCP haha na DCP ho. Tugona andu ingi ni maikia kura uguo. Toro uguo tu. Gũgĩikio kura no ngina cigagitirwo. Andu Gachagua aka make sure kura ni ciagitirwo na gutire wici ukenderea kure mwena wa Nyandarua. Uguo niguo kwagĩrĩire gukorwo. This is a do or die by election. Ni mukwambia after mathiko uguo ni mekwambia kuingira kuria. I just hope Rigathi wa Gachagua nĩabangĩte timu yake, nĩabangĩte Methu tokuria Methu nĩegũkĩruta wĩra. I just hope nĩabangĩte Methu wega mambie gwĩbanga nĩ ũndũ wa by election ya kuria mwena wa kũndũ gwĩtwo Ol Kalou. It will be one of the most expensive by election, but we just hope kiama kia DCP, we just hope Rigathi wa Gachagua na team ya DCP, we just hope they will carry the day. Reke twetere. Aya nĩ mambia kwĩhĩta, nĩ mambia kwĩhĩta tene. But andu a Nyandarua, andu a Ol Kalou, prove them wrong. We are waiting for you. We are waiting for you to make history. Mumonie atiriri, ona moka na bia, ona moka na ke, mutigetikira kana mutikagurwo na bia. We want you to prove that inyuĩ na andũ a Mount Kenya matingĩgũrĩka na bia. We want you to prove that. Want you to prove that. Ketete tuone. Torera maundu megũikara. Kindiki nĩambia kwĩhĩta tene mũno. Tene akoniragia G Duma. Hello, it will not be easy. Thiako ya ũthũ. No G ajika kamwe. Aigire ground na extend now kuigata UDA thĩinĩ wa Mount Kenya region. Excited now ya kuigata must go thĩinĩ wa Mount Kenya region. Nyandarua andu a Ol Kalou, inyuĩ nĩ inyuĩ tũrorete igũrũ na mayao mutigana tũconore. Mayao mutigana tũconore. Ona mwana heo bia mukamonia bia nĩ tũrarĩa, no ithuĩ tũtikũrehe mũndũ wanyu. But then DCP nĩ inyuĩ mũkaigĩra mũndũ onekana akarutĩra andũ wĩra kũrĩa. To mũndũ tu, mũndũ mũrona nĩ akarutĩra andũ a Ol Kalou wĩra. Hau naho niho mwagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno mũno. Anyway, kũrĩ wa podcast mwani manyu maiko inyuĩ mwana atia. Thank you guys, this is what it is, kwani iko nini. Thank you, God bless you.